Aratwĩrorera arĩ kũrĩa Naroko na ndarĩ na ũru, ena mũgũnda wĩ hau arenda twendie ĩka bote Torome Kapa ekĩra gĩtangatho, na mũgũnda ũcio ĩka bote wĩ hau Naroko rĩ, nĩ ũkuona mũgũri ĩĩ, na ũige cia mburoka kando. Frederick Gĩturwa aka Kĩnyambi Water Mogul nĩ akũgeithia rũcinĩ. Nĩ wageithĩka ngeithi cia Kĩnyambi? Water Mogul. Water Mogul. Ĩĩ, Kĩnyambi akĩrĩ mũrata wakwa mũno. Wanjĩra ũrarĩ na Ikuru, no ndiũĩ harĩa ũraikaire, tondũ mheshimiwa Irene Wacuka, mama yao, chuma ya zamani, ararĩ kuo na ndanakuona. Niĩ ndĩikarĩte gũkũ ngiraũndi. Oh. Ngendaga ngiraũndi. Ĩĩ, ũrarĩ No ground. ndĩrakĩonaga kũrĩa rũgongo ngona ũrĩa gũikaire. Ĩĩ. Rĩu mheshimiwa akĩnjĩra ngũgeithie, amu korwo nĩ mũronanire hĩndĩ ĩyo ũrarĩ na Ikuru, nĩ ũngĩrainũkire wĩ mũkenu. No tigukiuga atĩ ũrakinũkire wĩ mũrakaru. Ĩĩ, No ndanyita nĩ ũrĩa ũrauga. agĩkũgeithia. Jimmy nĩ wa kuma Solio Village. Geithĩka mũno Jimmy, na twamũkĩra ngeithi ciaku kuma Solio Village, na andũ arĩa othe mwĩ kũrĩa village nĩ ndamũgeithia rũcinĩ. Mũrĩ andũ a bata na mũthiĩ na mbere na ũrũmwe na kũnyitana ũrĩa mũkorwo mũnyitanĩte mũgateithania kũu icagi-inĩ, nĩ mwĩkaga wega nyũmba itũ. Mũndũ ũcio ũngĩ watũgeithia rũcinĩ ngĩthoma kuma Kawaru nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mwangi wa Cũcũ kuma Kamũkabi. Arauga atĩ nĩ ekwĩra mũmbunge wake mheshimiwa Mũnyoro wa kũrĩa Kĩgumo, mheshimiwa, ndũgetĩkĩre hakinya nĩ gũikia kura, gũikia kura ĩngĩhinyĩrĩria mũingĩ ũrĩa wagũthurire. Nĩ ndũmĩrĩri ya Mwangi wa Cũcũ kuma Kamũkabi agĩtũma kũrĩ mheshimiwa wake ũgwĩtwo Kamau wa Mũnyoro wa kũrĩa Kĩgumo. Ngeithi cia rũcinĩ kũrĩ andũ othe ciatũmwo nĩ mũheshimiwa seneta wa tene Paul Njoroge Ben, atwĩra tũtindie wega, onawe mũhe tindia wega harĩa hothe ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Nĩgua mũndũ wĩtagwo Mr 50 plus. Ĩĩ, Mr 50 plus ndĩmũiguaga. Atũma ngeithi, anjĩra ngeithi andũ aya. Ũgeithie Njoroge wa Gĩthĩnji, ndũkiuga nĩ wageithĩka. Ndageithĩka mũno, Mr 50 plus. Ũgeithie Abu, nĩwe Abu Nwasi, wĩ kũrĩa Rũirũ. Etagwo Wacira Wabu. CEO wa All In Sacco Mr John Gathige, geithĩka rũcinĩ, na nĩ mararĩ na gĩthomo kĩega mũno kĩa wĩigithia mũthenya wa Jumamothi kũrĩ aigithia a Olin Kiambu na Nairobi. Acoka auga ageithĩrio Ndicũ wa Matangari. Ndicũ wa Matangari akoragwo Jua Kali Thĩka, ageithĩke Ndicũ wa Matangari. Wa Matangari. Gĩko kĩ indo, gĩko kĩ mbia. No nĩ ndiria tũtharũaga maũndũ marĩa mairara tũtharũaga, no nĩ mo mbia. Gĩko kĩ mbeca. Gĩko kĩ mbia. In fact, mũtigagĩtage gĩko, mũkauga mahuti. Rora, gĩtagwo gĩko. Gĩtombeta best anjĩraga nĩ mahuti. Mahuti nĩ rĩrĩ, mahuti nĩ kĩrĩa Mũtĩ mũtĩ wa wa iteka. Mũtĩ wa ita mau nĩmo mahuti. Gĩkĩ kĩngĩ nĩ gĩko. Na nĩ gĩko, na gĩko ndagakĩone tarĩ ũndũ mũru. Gĩko nĩ mbeca wĩra theri. Na nĩ mbia theri. Ndwĩre gĩtombeta best wone gatakĩrĩ ũhoro mũnene. Ehe. Ndĩrerwo nĩ Mwangi Tũkara. Mwangi Tũkara nĩ waku Mwangi? Gatũndũ. Tũkara. Gatũndũ. No Gatũndũ. Wa Gatũndũ. Andĩka message, arauga atĩrĩrĩ, factory ya Kanyoni ya Kanjũa mena mira mĩeri 3 matarĩ thitima nĩ ũndũ wa transformer. Ũguo nĩ maroria marorerwo, na rĩu thitima nĩ ciacokire Gĩthũrai. Twaria nĩ ciacokire. Ĩĩ, na andũ acio nĩ akenu mũno, nĩ maracokiria ngatho. Nĩ ndĩronire manyandĩkĩre message nyingĩ mũno na marauga Inoro rũcinĩ nĩ rĩ ndũgũ na andũ a Gĩthũrai. Andũ a Gĩthĩga B harĩa ha wa Njũnja, nĩ mwagĩire thitima? Ta njĩra anga thitima ti njoku nakuo tũkĩnegene, tondũ nĩ njaiguĩte mwaikarĩte na inyuĩ hakuhĩ wiki 3, no rĩrĩ transformer yacenjetio kana Kenya Power moka makua transformer na matiambĩte gũcokia. Nĩguo ũguo, ũkĩamũkĩre ngatho icio cia kuma kũrĩ andũ a kũrĩa Gĩthũrai, na thengio mũno nĩ ũndũ wa twaruta wĩra mũgatũcokeria ngatho, mũndũ no akaigua e mũkenu. Mũrage wa Jimũrari ndarĩ na ũru, nĩ akũgeithia. Ndageithĩka. Na nĩ arĩ na igongona ithaka mũno mũthenya wa Jumamothi kũrĩa kwao Kagio. Agacokia ngatho kũrĩ arĩa othe manyitanĩire nake athiĩte kũng'etia ciari na kũmacokeria ngatho, na arĩa othe twacemanirie Kĩrĩnyaga, wote msalimike, na pia mimi na washukuru. Na by the way, hĩndĩ ĩyo ndĩrarĩ Kĩrĩnyaga na nĩtũgũkora ndeto ciao haha rĩ, mĩgũnda nĩ mĩthaka mũno. Kĩrĩnyaga. Green, ĩĩ. No harĩ ũndũ ũmwe ũrandigithirie. Mbembe nĩ mahandĩte biũ, no mbembe ici ciarĩte ĩmwe ĩmwe. Na niĩ ndonaga tene twarĩma mbembe rĩ, gĩciara igĩrĩ kana ithatũ. Ndarigirwo karĩ mbegũ ĩrĩkũ ĩno Kĩrĩnyaga mahandire ĩraciara ĩmwe ĩmwe. Gũkũringana, ĩyo nĩ kũringana na mbegũ. Ngwĩciria maũndũ nĩ marathiĩ macenjetie. Hakuhĩ mĩgũnda yothe, mbembe ĩmwe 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 ĩmwe. Mũbebe ũkaciara mbembe ĩmwe. Nĩ ndirĩ ndona ũguo, nĩ nyona igĩciara igĩrĩ kana ithatũ. Icio nĩ cia nĩ iria ciroka icenjetie, nĩ breed iroka ciũkĩte cia mbembe. Ĩyo akĩrĩ hathara. By the way. Mũbebe ũgĩciara kabebe kamwe. Yagĩrĩire gũciara ona gwĩciara iga ithatũ. Nĩ ngwenda kũmenya nĩ mbegũ ĩrĩkũ ĩyo mahandire. Nĩ wageithio nĩ rĩrĩ nĩ Dr. Kamau wa Laneti. Nĩ ndageithĩka mũno. No aratũnyitĩte ũgeni. Ndagĩtarĩ. Nĩ aratũnyitire ũgeni. Nĩ tũrarĩ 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 na Mũturi wa Mũirũ, tũrarĩ na Benjamin wa Ngarĩ, tũrarĩ na Mbui wa Gĩthongo, tũrarĩ na Njũgũna Irimũ, ndĩronire karwĩmbo Mũkũrinũ, na DJ Mark George Msapiri. Acio nĩo timu ya Inooro ĩrĩa ĩrarĩ kũrĩa mwena wa Naikuru. Na tũrakĩwakilisha wega. Na kaũndũ ka mũico, Hot 96 nĩ gũkũ gũkũ gwĩ ithaku nyingĩ. Ĩno nĩ nyũmba ĩmwe ĩtagwo Royal Media na nĩ ĩrĩ ithaku nyingĩ. Ũngĩ wĩ mwĩroreri ũtũthikagĩrĩria na ũtwĩroragĩra, ũngĩtonya gĩthaku kĩa Hot 96 kwĩna ũhoro mũnene. Gĩthaku kĩa Hot 96 Kamau rĩ, kwĩna ũhoro kĩ? Mũnene. Kwĩna ũhoro mũnene. Mũndũ nĩatonyaga gĩthaku o hĩndĩ ĩyo twaikĩria kidogo, gatonya hau gĩthaku kĩa Hot 96 kwĩna ũhoro mũnene. Koguo nĩ maranjĩrĩria mũtaratara mwerũ wa ũmemerekia thĩinĩ wa radio ya Hot 96. Ĩyo nĩ itũ ya Royal Media Services. Mũndũ ũgwĩtwo Patrick Igunza nĩ marĩ kũrehagĩra tabarĩra ya Hot Breakfast mena mũndũ ũgwĩtwo Jeff Koinange. Kũu nĩ Oh ũhoro my. mũnene. Oh my. Oh my. Nake Igunza eĩtaga mtu wangu wa power. Oh Mtu wangu wa? my, wa power. Mtu wangu wa power. Street disciple. Nĩ ũhoro mũnene rũcinĩ kũrĩa Hot 96. Ĩĩ, nĩ ithuĩ korwo nĩ mũciĩ mũnene. Hot, hot breakfast. Na ndĩtũcoka na tũgwĩtia hot breakfast ona ithuĩ tũkarehagĩrwo kahũa ge kahiũ gagĩtherũka therũtherũ, kana cai ũgĩtherũka kĩ rĩtwa therũtherũ ithuĩ Nĩ ndwakĩrĩmenya. ndarĩona rĩu ũkũreherwo nũ cai, Njoroge? Nĩ ngwĩyoera niĩ, I don't mind, nĩ ngwĩgĩrĩra harĩa ũrĩ. Tũitambe tũikĩrie. Ume studio thiĩ riko. Ĩĩ, ĩni heho ĩyo rĩu ndĩkwenda itherũ na nĩ tũraitĩka. Heho ĩno ĩkwenda ĩhũranwo na kahũa kana ga chocolate kana gacai. Ũrehagĩrwo haha. Ndĩgĩrĩre twaikĩria kidogo. Ĩni. Tũgĩthiĩ magathĩti-inĩ, Njoroge rĩ, reke twambe tue ngethi cia rĩrĩ cia shabiki witũ mũno na no mũtongoria ũgwĩtwo Honorable Joyce Wangũi wa Mwangi. Wangũi wa Mwangi nĩwe county organizing secretary wa kĩama kĩa Jubilee kũrĩa Laikipia, nĩ arerorera Inoro. Geithĩka mũno mũtongoria Joyce Wangũi wa Mwangi, organizing secretary wa kĩama kĩa Jubilee kũrĩa Laikipia, etereire ngathĩti. Na Pastor Anne wa Lawrence onake nĩatũgeithia, na mũndũ ũngĩ wĩtagwo rĩrĩ, na mũndũ ũngĩ wanjĩra tũtikamũhĩtũke egwĩtwo rĩrĩ Kamau. Namenya andũ mangenagĩria kĩ no rikana njamba twakorire kũrĩa Nanyuki ĩtagwo Ndegwa wa Njerũ. Ndegwa Njerũ, ũmenye kwĩ Ndegwa Njirũ. Na rĩu ũyũ nĩ ndegwa Ũyũ nĩ njerũ. Ndegwa Njerũ kuma kũrĩa kũrĩtagwo Icuga. Icuga nĩ kũrĩa mwena wa Nanyuki. Geithĩka mũno mũndũ ũgwĩtwo Ndegwa Njerũ. Ndegwa Njerũ, reke twanjie na ngathĩti cia ũmũthĩ nĩ njerũ. Ũmũthĩ nĩ mweri 10 mweri wa gatandatũ. Mani thikũ ici irateng'era Kamau, nĩ ũrĩa irateng'era noguo tũraitĩka. Hatirĩ na thĩna. Noguo noguo Matukũ kũrathiĩ. nĩ ma Ngai na maninagwo nĩ gũkĩa. Correct. Na ngathĩti ĩrĩa ĩ metha-inĩ ĩtagwo ya Daily Nation. Mũthenya wa ira President William Ruto nĩ ararĩ mahoya ma kanitha wa Akorino kũrĩa Naikuru, na mararĩ hamwe na Deputy President Rigathĩ wa Gachagua. Nĩguo. Na president akĩaria, tũthiĩ page 4 na 5, nĩ arerire anake aya marĩ ũtongoria-inĩ mahe deputy president wa bũrũri ũyũ gĩtĩo, amu he kĩrĩa gĩatũmire amũthure. Na araririe na Gĩthwaĩri, arauga athurire Rigathĩ wa Gachagua gũkorwo arĩ mũruna wake tondũ nĩ wa rika rĩake. Page 5. Nĩ marĩhotaga kwaria na magabangana na mahote gũtwarithia na mbere maũndũ ma bũrũri ũyũ. Ũguo yuthi ĩno ĩrahĩkĩka thakame hiũ ĩhorere, nĩ kuonio ũtongoria nĩ kuga atĩa hĩndĩ yao nĩ ĩgakinya. No kwa ihinda rĩrĩ, sisi viongozi wote tafadhali tuheshimiane, tulifika hapa kwa sababu ya maombi. Nĩ araririkanirie andũ ũhoro wa Naikuru, na nĩ ũkũririkana nĩkuo magĩrĩ na mũcemanio na Uhuru wa Kenyatta magĩũka gwetha gĩtĩ 2013. Nĩguo. Na he kĩndũ matigire mathika. Nĩ mathikire ũteti wa ũkabira, muku na rũmena rwa kĩndũrĩrĩ. President nĩwe kũtũririkania rũgendo rũrĩa mathiĩte ti rũhũthũ, na nĩ rũgendo rũbatiĩ kũrĩmĩrwo na wendo mũingĩ mũno na ũrũmwe mũingĩ mũno tũrĩ ta bũrũri. Deputy President Rigathĩ wa Gachagua nĩ aracereirwo, no ti ũtũrĩka. Ona nĩ arambire kũhoya mũhera, arambire gũcũnga mũhera, araiga atĩrĩrĩ, Ĩĩ. Niĩ mũnene nĩ ũĩ wega biũ ndĩ mũndũ ũmwe andũ arĩa me mĩtugo mĩega. Niĩ ndirĩ mũndũ wa gũceragĩrwo. Nĩ ũreta mũndũ mũcemanio ũkona aroka thaa ĩrĩa ekwenda. Ĩĩ. Nginya nĩ mũkinyire. Araigire nĩ ndege yake ĩrarĩ na thĩna. Nĩ rĩera Ĩĩ. rĩrarehete thĩna kuma gatagatĩ ka Naivasha nginya Naikuru. Kũrĩ na Arambire kũrũgama kĩbii harĩa kĩũru mũno. Hetagwo atĩa, Elementaita kana nĩ hararũgamire? He andũ arambire kũrũgama. Ĩĩ, nĩ tondũ nĩgetha rĩera rĩtherathere ahote gũthiĩ na mbere na thabarĩ yake, na nĩ angenia tondũ akinya arambire gũcũnga mũhera, arauga weather issues between Naivasha and Longonot, na rĩkarire hau ithaa igima, na nĩ arakiugire ũhoro wĩgiĩ one man one vote one shilling ĩranjia kũrĩa thĩ, kũrĩa icagi-inĩ, Njoroge. Ũrũmwe wa bũrũri wanjagia gwaku mũciĩ, tũgoka itũra, tũgoka tũthiĩte tũthiĩte, tũgathiĩ tũnyitanĩte ithuothe. Gũtirĩ mũtongoria ũngĩkena gwake gũtarĩ na ũiguano. Gũtirĩ ona mũthuri ũngĩkena ũngĩinũka gwaku ũgakoraga ciana ciaku cioneire njũgũma. Nĩguo. Ĩ ũgakoraga gwaku nyũmba no inegene na haro. Gũtirĩ mũthuri ũngĩenda ũguo. Koguo ũrũmwe ũyũ araria ũhoro waguo, arenda wanjie harĩa thĩ, wanjie kũrĩa mĩciĩ-inĩ itũ, wanjie kũrĩa matũũra-inĩ maitũ, tũthiĩ thĩinĩ wa sub county, tũthiĩ thĩinĩ wa county, nĩgetha tũkiuga tũke rĩ, tũgũkorwo twĩ ithuothe twĩ kĩndũ kĩmwe ta bũrũri. Nĩ kũrarĩ na magavana angĩ marokĩte kũu. Gavana of course kĩgomano gĩkĩ gĩa Kũrinũ, na njĩre mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa nĩ arathondekete kĩgomano kĩega mũno. Nonire Bishop Isaac, eh? Bishop Isaac marĩ na kĩgomano kĩega mũno kĩa Kũrinũ. Gavana wa kũu etagwo Susan, onao nĩ mararirie. Gavana Irũngũ Kang'ata onake ararĩ kuo, na gavana wa kũndũ gũgwĩtwo Tharaka Nithi ũgwĩtwo Mũthomi Njũkĩ. No othe mararirie ũhoro ũcio Kamau ũraiga, ũhoro ũcio wa andũ kũnyitana, kũnyitana, mwambĩrĩrie na kũnyitana, nĩgetha bũrũri onaguo ũcoke ũrehwo hamwe. One na ngemi ciumaga na mũciĩ. Mũtingĩhota gwĩtia indo mũtarĩ kĩndũ kĩmwe, Njoroge. Ta rĩu niĩ nawe haha tũngĩtuĩka tũrĩrokaga haro na gũcimbana, kĩrĩa kũngĩkĩka nĩ kweheranio tũngĩeheranio. Ah, ũikio kũna na niĩ njikio kũna, kana ona twĩrwo gũkũ tũtikwende. Tũtikwendeka. No twĩ kĩndũ kĩmwe na nĩ tũkũhota gwĩtia indo iria tũrabatara cia rũcinĩ. Nĩguo. Kana tiguo? Nĩguo. Nĩ tũthiĩ page 4. Page 4, Kamau. Kumbe Saturday ũtukũ nĩ kwarĩ na mũcemanio wa rĩrĩ wa atongoria aya. Atongoria nĩ macemanĩtie na ta mbĩrore mbica ũnjĩre nĩ ũrona mbica ĩyo ũrona ũna na kwarĩ ũtukũ. Kwarĩ ũtukũ. Nĩ ndĩrona president we mwenyewe. Nĩ ndĩrona Cecily Mbarire, governor wa Embu. Nĩ ndĩrona Cleophas Marara. Nĩ ndĩrona Kimani wa Ichung'wa. Na nĩ nguona deputy president Rigathĩ wa Gachagua. Koguo nĩ macemanĩtie kĩ Saturday ũtukũ. Macemanĩtie kuma thaa 9 cia mũthenya nginya thaa 2:30 cia ũtukũ. Macemanĩtie State House kwarĩrĩria maũndũ ma kĩama kĩao kĩa UDA. Ng'ania wa ng'ania nĩ aratwĩra atĩrĩrĩ, mũcemanio ũyũ ndwarĩ ndwambĩtie na thayũ, na nduokĩte nĩ ũndũ wa thayũ, wokĩte nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa makoretwo kuo kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa UDA, na kũrĩ andũ nginya matendaga wĩkwo State House, tondũ rĩrĩ mũcemanio ũngĩ kanekwo State House kama ũmenya nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo routine briefing ya president na deputy president. No nginya mambe merwo nĩkĩ kũrathiĩ na mbere. Rĩu mendaga ũtwarwo UDA headquarters, nĩgetha UDA headquarters gũtigwĩtio kĩrĩa briefing ya thirikari. Nĩwanyita? Ĩĩ. Haya, gũgĩcoka gũkĩamba ningĩ gũkĩrehe kaũndũ kangĩ karĩ ona gũtuĩka nĩ gateanĩirio, kwendaga atĩ Mwaũra eherio, Mwaũra chairman. Mwaũra, Anthony Mwaũra nĩwe ũrekithia ithurano cia Ĩĩ, atĩ UDA. eherio, na Cecily Mbarire eherio, na mũndũ ũgwĩtwo Nyakundi eherio, ũrĩa nĩ treasurer. No ũrĩa wĩ thiota-inĩ mũno wa kweherio nĩ ũyũ ũretwo Cleophas Marara. Ũcio kũratuĩka ndaratongoria kĩama gĩkĩ na njĩra njega, nĩwe secretary general. Mbere ya mũcemanio ũyũ wĩtanĩtwo rĩ, ngurubu cia WhatsApp cia amemba a kĩama rĩ, ĩ andũ anene a kĩama gĩkĩ rĩ, ngurubu kwa ciarĩ explosive. Nĩũiguaga andũ kũinganĩrĩra kĩama-inĩ gĩkĩ na kũrũa na kĩ gĩothe na kũrumana, na ndiũĩ nũ ũngĩnyingĩria ngurubu-inĩ ĩmwe ya icio, onakorwo njũthagĩrĩrie. Marumanĩte ũru mũno na kũinganĩrĩra mũno. No rĩu president nĩ aramerire atĩrĩrĩ, ekwenda mafocus na maũndũ ma kĩama, maũndũ ma gũkũria kĩama, ti irumi na njino no kwaganĩra itĩo. Ta rĩu gũkũ Nairobi kũratuĩka kwĩna nditimũrano nene mũno gatagatĩ ka Governor Johnson Sakaja na mũmbunge wa Embakasi North James Gakuya. Ndaiguire ira tondũ ũrĩa ũrama introducaga etagwo David Gekaria rĩ, aramwĩtire Bazu. Koguo Gakuya etagwo Bazu. Etagwo Bazu Bazenga. Oh, Bazenga, eh? Etagwo Bazenga. Ona we aramwĩtire Bazenga. Ĩĩ. Na o mũndũ arauga nĩ acindire. Haya. Bazenga arauga nĩ oire. Na Sakaja arauga nĩ oire. No rĩu nĩ marambire gũtĩrio na rĩu kũratuĩka atĩ gũkũgĩa na ũiguano, consensus, atĩ kĩama kĩao kĩa UDA nĩ gĩtĩkĩrĩtie andũ mangĩgĩa ngucanio no kũiguanwo, to nginya delegates maikie kura, nĩ kũiguanagwo nĩgetha ũmwerekere ũrĩa ũngĩ. Na president nĩ araigire atĩrĩrĩ, he directed that the National Steering Committee be convened to help resolve the challenges facing the secretariat. Kamĩtĩ nene ya kĩama ĩrĩa ĩtwarithagia maũndũ ma kĩama ĩgĩe na gũcemania na ihenya nĩgetha ĩcire ũhoro wa mathĩna marĩa magũmĩire ũtongoria wa o mũthenya wa kĩama gĩkĩ. Na ndĩrona president arameria atĩrĩrĩ, tondũ gũtirarĩ mĩtheko, Njoroge, nĩ arerire mbũtũ yake ĩtige kũtheremia na kũnenehia ngucanio kĩama-inĩ. Nĩ aramerire matige kũhũthĩra rĩtwa rĩake. Mũndũ kwĩyaka kĩũteti. Kwĩone. Ĩretwo political maneuvers. Mathia makahũthĩra rĩtwa rĩa mũtongoria wa bũrũri, nimetumwa na rais. President nĩ aige atĩrĩrĩ, sijamtuma. Ataigĩte sijamtuma rĩ, tũtingĩtĩkia atĩrĩrĩ. Koguo nona harĩ ona kaũndũ. Ũngĩkaigua mũndũ akiuga atũmwo nĩ president, ũngĩkaigua mũndũ akĩmũra nĩ mwageithio nĩ president, mau makorwo meciria ma mũndũ ũcio. Matige kũhũthĩra rĩtwa rĩake. Nĩ aramerire ndegwĩtĩkĩra rĩtwa rĩake rĩhũthĩrwo gũtheremia muku na rũmena cia kĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ. Sawa sawa, tũthiĩ page 2. Page 2. Kambuni ĩno ya Royal Media Services rĩ, nĩ ĩmwe ya kambuni iria ciĩtĩkĩtio mũno gũkũ bũrũri-inĩ na ciĩhoketwo mũno. Twĩna station citũ igĩrĩ haha. Citizen TV na Radio Citizen. Namba ĩmwe ya kambuni ĩrĩa ĩhoketwo mũno kana ĩrĩ andũ aingĩ arĩa mamĩhũthĩraga nĩ M-Pesa. M-Pesa nĩ ĩhũthagĩrwo nĩ andũ aingĩ mũno, o ũndũ ũmwe na Safaricom. Ĩyo namba 2. Ya gatatũ nĩ Kenya Red Cross. Namba 4 rĩ, nĩ awa nĩ sister itũ ĩrĩa ngũrũ. Citizen TV. Citizen TV nĩyo namba 4 na kwĩhokeka na kũhũthĩrwo mũno nĩ andũ aingĩ, nĩ ta product ĩrĩa ĩhũthagĩrwo nĩ andũ aingĩ mũno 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 gũkũ bũrũri-inĩ. Namba 5 nĩ mũgate wa Superloaf. Namba 4 nĩ M-Kopa. 6. Namba 6 nĩ rĩrĩ, Chemichemi ya Ukweli. Nĩ namba 7. O, ĩyo nĩ namba Namba 7. 6 nĩ M-Kopa. Namba 7 nĩ Radio Citizen. Ĩtagwo Chemichemi. Koguo Chemichemi ya Ukweli. Koguo harĩ radio station Kenya, radio namba 1 nĩ Radio Citizen. Na harĩ TV ciothe gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya iria nĩ makĩria ya 200 me kĩndũ, nĩ Citizen TV. Ithuĩ tũkĩrĩ o hau nĩ ũndũ wa rũthiomi. Ningĩ tũtigire gĩkĩ nĩ nyũmba ĩmwe ĩ ithaku nyingĩ. Na rĩu tũiguĩte gĩthaku kĩmwe nĩ kĩratongoria bũrũri-inĩ, githĩ to ũgakĩigua wega. Citizen ĩ hau na ithuĩ tũrĩ o hau. Hakinya mwena wa Gĩkũyũ, hakinya Gĩkũyũ nĩ Inoro, hakinya nĩ Gĩthweri na Gĩthũngũ nĩ Citizen TV. No ngathĩti ĩno tũramũrĩka rĩ, nĩyo ĩtongoretie harĩ magathĩti. Namba 8 nĩ Ken Poly. Ĩno aya mathondeka indo cia plastic. Nation nĩ namba 9 na thimiti wa Bamburi namba cigana? Nĩguo hingĩte top 10. No ndeto ingĩ ciĩkĩrĩirwo ũritũ haha nĩ cia thirĩ ũrĩa thirikari ĩnaguo witũ. Gĩkora media houses nĩ irekora thĩna-inĩ nginya kũremwo nĩ kũrĩha mĩcara nĩ tondũ wa mathirĩ marĩa thirikari ĩtamarĩhĩte. Chairman wa kambuni ya Nation Media Group, Dr Wilfred Kiboro, nĩ aranegena akaiga atĩrĩrĩ, thirikari ĩna thirĩ wa nyũmba cia mohoro wa makĩria ma 2.5 bilioni, ũndũ ũrĩa ũrahĩnga mĩtaratara na mĩrutĩre wĩra ya kambuni cia mandĩki a mohoro. Njoroge wa Gĩthĩnji Media, twĩ haha. Thirikari cia ya bũrũri na cia kaunti cina mathirĩ maitũ ma mĩaka 9 mĩthiru. 9 years. 9 years ago, wĩra twarutire mĩaka 9 mĩthiru tũtarĩ twarĩhwo, ona ndũkiuga nĩ Ngai atĩ no tũrehota. Ta rĩu gũkũ kwa Nation Media Group, chairman nĩ araugire ti kwenda marenda kũnyihia andũ a wĩra, no nĩ tondũ wa difficult business environment in the country. Kwĩna ũhũri wa biacara kũrĩ andũ kwĩ nyũmba cia mohoro nacio nĩ iragiĩka mũno mũno ikĩruta wĩra. Araragia ũguo kũrĩa Nyahururu Country Club, kũrĩa araugire atĩrĩrĩ, mĩeri 9 mĩthiru nĩ tuonete thirikari ĩgĩthiĩ thabarĩ ĩkahũthĩra 24 billion. Alone. Alone. Nayo nĩ travels alone, ĩyo nĩ thabarĩ peke yake. No thirikari ĩno nĩ ĩraremwo gũtũrĩha ithuĩ andũ a media mbeca citũ ciringi 2.5 bilioni mena thirĩ mũnene. Nacio menye nĩ mbeca cikũrĩha andũ wĩra irehe na ithondeke nginya mũrutĩre witũ wa wĩra. Mbeca icio rĩ, Hena nginya mbeca cia contractors and suppliers, tondũ gũkĩra andũ makĩsupplyaga indo gũkũ kwa media. Kũrĩ andũ aingĩ, korwo mbeca ici no irĩhwo rĩ, mathĩna mamwe twĩ namo. Ta kũigua andũ magĩbutwo wĩra kana makĩrũgamio wĩra. One. Kana andũ gũcerithĩrio mĩcara. Mathĩna mau no mathire, no nĩ mwakĩigua atĩ ici nĩ mbeca ciarutĩirwo wĩra nginya mĩaka 9 mĩthiru, matangatho marehirwo kwa media, documentary na kĩ gĩothe, wĩra mũingĩ mũno tũrutĩte, tũtũire twetereire tũrĩhwo. Na thirikari mwĩmenyerere, tondũ he hĩndĩ ĩrĩkinyaga mũkerwo maũndũ mothe ma media mũrĩrĩhaga cash. Ne ũkĩingĩra harĩa he George ũkerwo kwanza lipa, tondũ angĩkorwo twakĩ mwaheo ĩtagwo atĩa, because he's saying it's shameful and disgraceful, ĩtiguo Nĩ kwa ũndũ kũrĩha wĩna thirĩ gĩconoko. thirikari rĩhai thirĩ thirĩ nyũmba cia mohoro By the mbeca ciao. way, It is shameful. County governments na national government, tũrĩhei mbia citũ. Mwĩna mbia citũ 2.5 billion, narĩ tũkĩgarũrĩra mũrĩre wa irio ũmũthĩ, mbeca ici nĩ Tũrarĩaga ciaingĩha cia mũno. kũrũgarũgio, tũrĩage nĩ ngarange. Twarutire wĩra mĩaka 9 mĩthiru na tũtirĩ twarĩhwo. 9 years ago. Hĩndĩ ĩyo Njoroge warĩ na mĩaka 30 kĩ. O ĩyo. Ehe. Weni. Hĩndĩ ĩyo amwe gũkũ marĩ cukuru. Ah, 9 years ago ta Denzel akĩrĩ standard two. Karanja wa Meki arĩ haha. Nĩguo anjagia, nĩguo aingĩra form 1. Nĩguo arĩkirie haĩ. Triza rĩu ona kaba ũcio to Triza Munyeki arĩ 4. Masi arĩ kĩndũ 6. Yeah. Koguo 9 years ago. mũmenyage atĩ he mbeca twarĩmire tene. 9 years ago nĩ tene. Nĩ tene. Ira. Tũtarĩ twarĩhwo. Nĩguo twanjĩrĩirie Noro TV. Yes, mbeca cia hĩndĩ ĩyo na kũu tũtarĩ twarĩhwo Kana andũ a karĩa media. gaciarirwo 9 years ago ke grade 4. Niĩ no njũrie ndĩ ta mũndũ wa media, thirikari ya national ya bũrũri na thirikari cia county, tũrĩhei thirĩ witũ. Mũrĩhe nyũmba cia mohoro mbeca ciao. Nĩ tweterera mũno, mũtũrĩhe mbeca citũ. Githĩ nĩkĩo gacati mũndũ ndangĩgũra kangĩ? Kata kĩrĩ kĩo wonaga nginya ĩ, ĩ. Katũ ona gacati kau Njoroge gũkĩnako mĩaka 9 nĩ ũndũ wa thirĩ ũyũ wa 2.5 billion ũtarĩhĩtwo. Na nĩ No nĩ tawamenya. tũrĩhwo mbia citũ. Nĩ tũthiĩ 2.5 billion. Tũthiĩ page 3. Wĩigua mbunge arĩa ona bunduki rĩ, ũcoke ũhĩtũke mbere yake rĩ, onaga tarĩ nyamũ ĩrahĩtũka, no akũrathire. Hena mbunge Trigger atandatũ happy. mekĩrĩtwo ngathĩti-inĩ ĩno. Wa mbere etagwo Gabriel Kagombe, ũyũ nĩ mũmbunge wa Gatũndũ South. Mũrata waku. Haya, ũcio ũngĩ etagwo Paul Ongili. Ũyũ nĩwe ũnanagio Babu. Babu Owino. Ũyũ ũngĩ etagwo Didmas Barasa. Ũcio ũngĩ etagwo Samuel Arama, ũyũ nĩ wa kũrĩa kũndũ etagwo Nakuru West. Silvana Sosoro nĩ wa kũndũ gũgwĩtwo atĩrĩrĩ, na Silvana Sosoro akoragwo e mũmbunge wa kũndũ gũgwĩtwo kũ ĩtagwo rĩrĩ South Mugirango, South Mugirango. Reke tũhutie no ũcio ũngĩ nĩ Sankok. Reke tũhutie ũrĩa ũtũkoniĩ mũno no tũkuhĩrĩirie, ũgwĩtwo Gabriel Kagombe. Gabriel Kagombe, mweri 17 mweri ũcio ũrathirire wetano rĩ, nĩ kwarĩ na ngũĩ ciaimĩrire thoko yakagwo kũrĩa ya involvaga members ana a mbunge Thika town. Nĩ wega tũgwete ambunge acio marĩ ho. Harĩ Hĩndĩ na ĩyo kwarĩ mũmbunge wa ngahĩha. kũu marĩ etagwo Alice Ng'ang'a, mũmbunge wa Gĩkũyũ Kĩmani wa Icũng'wa, na mũmbunge wa Gatũndũ North ũgwĩtwo oguo a Gatũndũ rĩ nĩ mokĩte. Gũkĩgĩa nditimũrano kũndũ kũu na gũgĩtuĩka atĩ Mheshimiwa Kagombe wa Gatũndũ South nĩ arutire bunduki na akĩratha mũndũ na akĩũraga mũndũ mheshimiwa. Kũratuĩka thikĩrĩria igoti ngathĩti ĩraiga atĩrĩrĩ, he was implicated in the shooting and was arrested on Friday, and was arrested on Friday. Machakos kũratuĩka Machakos Judge Francis Oleo freed him on a 2 million shilling bond after pleading not guilty. Jaji wa kũrĩa Machakos Francis Olel nĩ arekereirie mheshimiwa wa Gatũndũ South Gabriel Kagombe na bodi ya ciringi mirioni 2 thutha wa Kagombe kuga ndarĩ na mahĩtia. Na akĩrwo agacoka igoti-inĩ mweri 17 gwĩtĩka thitango. Aya. Haya, ũcio ũngĩ nĩ Ongili. Andũ aingĩ nĩ moĩ Babu Owino ũrĩa ekire. Babu Owino gũtuĩkaga nĩ accusagwo nĩ ambĩtie akanyitwo 2020 nĩ ũndũ wa kũratha DJ wĩtagwo DJ Evolve gũkũ na DJ Evolve gũkũ Nairobi. Acio angĩ othe gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na gakesi ka rĩrĩ kũruta mũcinga akaratha kana akarathũkia rithathi, ĩgacoka ĩgakorwo ĩna thĩna. Nĩ maratarwo haha nĩ mũndũ wa kũrĩa kwa mĩcinga, former Gun Owners Association Secretary General Sami Onyango. Nĩ mũndũ ngũmenya ũyũ Sami Onyango. Good morning. Sami Onyango aratũtara atĩrĩrĩ, mũcinga Njoroge ũngĩgathiĩ ũguo ũneo mũcinga, ti kĩndũ gĩa gũkua ũguo. Mũcinga nĩ ũbataraga kĩharĩro, na andũ arĩa magĩrĩirwo gũtuonia ngerekano njega nĩ atongoria aitũ a kĩũteti. Marerwo wĩna mũcinga you should be orderly so as to maintain a good image in society. Na magacoka makerwo nona bunduki ti ya kũrathũkio ũguo mũingĩ-inĩ, tondũ ndũĩ rithathi ĩkũgwa ha. Ona mũndũ ũngĩ wĩtagwo Wahome Anthony, he also served as the chairman of the National Gun Owners Association. Araiga atĩ the MP was a threat even to himself. Nona nginya wĩna mũcinga ũcio ũranyita mũcinga ũcio. No ũgwati harĩwe, tondũ nũĩ no ũtunywo mũcinga ũcio na ũkũgere ngero. There you go. In fact, mũcinga ona ndwagĩrĩirwo kuoneka, nĩ kĩndũ gĩa kũhitha. No ndacoka ndaigua corruption no ĩratũgia ningĩ haha, tondũ corruption might be the problem here, as some people who do not qualify to have firearms still end up getting them. Ungumania nĩ ũtũmĩte mũndũ ũtabatiĩ gũkorwo na mũcinga ũgakora akĩneo. Na he mũndũ ndaiguire anjĩra handũ, ndikuga nũ na nĩha, atĩ mĩcinga ĩno rĩu thikũ ici ĩraneanwo ũguo hũyaiyũ, bora tu nĩ ũkorwo na mbia, mbeca nini, ũkaneo bunduki. Ĩ nĩ kwĩ andũ mokaga na bunduki kĩrabu akamĩigĩrĩra metha-inĩ. Aca, ndwagĩrĩire kũingĩra kĩrabu. Kĩrabu kĩngĩtĩkĩria mũndũ wĩna mũcinga ingĩre, tondũ menye njohi nĩ trigger. Njohi no ĩtũme mũndũ akorwo e trigger happy. Ũgakora mũndũ aratinda agĩgwĩka ũũ. Wĩita angĩkĩrehe mbirũ. Atĩ nona ndĩ naguo. Na kwenda ma scrutinizaga mbirũ nginya ũkarigwo kana nĩkĩ. Ĩ nĩ batiĩ gũ-scrutinize. Kaĩ ũcio arĩrĩagĩra kũ? Kaĩ wĩita arĩrĩa wĩita nĩ marorwo wega wĩita. Mbirũ nĩ scrutinizwo. Kũrĩ andũ stingy, ũranyua njohi ya 10,000 na wĩita ndũngĩmũhe na ciringi 100. Anyway, ĩyo tiyo story. Story nĩ rĩrĩ, yani ararora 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 ara scrutinize mbairũ ĩyo no tondũ ena mũcinga, nĩgetha agaikara agĩkaga ũũ atĩ nĩgetha- Agĩkaga ũũ akĩonagia andũ wena bunduki. Bunduki ti ya kuonanio. Ehe. Na nĩ yaku ya kwĩgitĩra ũrĩ ũgwati-inĩ, kana tiguo? Na mũndũ wothe ũraheo mũcinga agĩrĩire nginya gũthimwo wagĩrĩru wake wa meciria. Kana nĩ mũgũrũki, kana ena ng'ombe thĩinĩ wake. Na andũ a itũũra magatuĩria magĩrĩire kũũragio, makaũria Kamau nĩ arĩ hasira. Kamau nĩ ahiũkagĩrwo. Nĩ mũndũ wa Njoroge nĩ mũthemba. ahiũkagĩrwo. Njoroge na mĩtugo mĩega ya gũkorwo na mũcinga. Na angĩkorwo ndini na mĩtugo mĩega kana ndikinyanĩirie wagĩrĩru wa meciria rĩ, ndikĩheo bodyguard? Abu rĩ, ũrakorwo na mũcinga one ũkona mũndũ wa kũrangĩra akuage bunduki arĩ we. Ithe mũmbunge ndakoragwo na bodyguard? Bodyguard akĩhũthĩra mũcinga akĩtũrĩnĩtwo. Nĩ atũrĩnĩtwo nĩ rĩrĩa angĩhũthĩra. Ta rĩu rendio na Sami Onyango aratwĩra atĩrĩrĩ, rithathi ti ya gũikio ũguo hũyaiyũ mũingĩ-inĩ, tondũ ĩkũgwa ha. Ta rĩu korwo nĩ mũthigari angĩamũnyitire ũguo amũige kando, arathũkie igũrũ, andũ ahũre mehere. Igũrũ. Ya, andũ meke atĩa? No rĩu ũyũ rĩ, nĩ kuonereria andũ ta ta Ona ta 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 ndaramenya ta. Ndaramenya kũrĩa araratha. Ĩtarĩ nguya arauguthũra handũ. Nona tũnyamũ tũrĩa tuonagwo twa ciana rũgama page 6 hanini. Ĩĩ, nona tũnyamũ tũrĩa tũkatuni tũrĩa twa ciana, twana tũnengerwo kĩmũcinga kĩrĩa kĩa maĩ. Akĩrigwo andũ aingĩ marona tarĩ mũcinga ũhana. Akariga nĩyo nĩ rithathi, nĩ kũraga ĩkũraga. Na rithathi yahĩtũkĩra handũ, Kamau, ndĩtigaga thayũ. Ndĩtigaga. Reke cira ũcio cirwo, kĩhoto kĩoneke. Akorwo mheshimiwa na kĩhoto, igoti nĩ rĩkamũrekia. Akorwo ndarĩ na kĩhoto, akue mũrigo wake. Njera ya Manyani ĩkuo. Kĩng'ong'o, Kamĩtĩ, Kodiaga, Ĩni. Naivasha. Eh, ti maximum. njiyũru. Icio citagwo maximum. Eh, maximum ti kũiyũru. Na Kamau, reke ngwĩre, ĩkorwo gwĩ kũndũ ũtaihũraga nĩ thibitarĩ na njera. Thibitarĩ na njera itihũra. Itiyũraga. Kwanja niĩ mũndũ wa kũraga nĩ ikio Manyani, nĩgetha ikagĩrio manyoka kũu. Haya, tũngĩthiĩ page 6 rĩ. Ĩroiga atĩa? Nĩ mũthũrimi wa mathabu ma thirikari ũgwĩtwo Auditor General, etagwo Nancy Gathũngũ. Aroiga atĩa wa Gathũngũ? Araiga atĩrĩrĩ, your projection, tax projection unrealistic. Maũndũ ma thirikari mũreĩkĩrĩra atĩ kuga anga nĩ mũgwĩka maũndũ manene mũtingĩkinyanĩria. Nĩ ta ũkorwo ũrĩhagwo mũcara wa 30,000 na ũrenda kũgũra Range Rover ĩrĩa njerũ. Atĩ Mercedes GLE. Ũgakinyia mbia cio rĩ, milioni 20 cia kũgũra ngari ĩyo na mũcara nĩ 30,000. You Twĩna are over optimistic. Yes, nĩ gũkorwo optimistic nĩ kĩ, Njoroge? Nĩ gũkorwo na mwĩhoko, no nĩ mwĩhoko mũkĩru. Mũkĩru. Gweterera kĩndũ kĩnene ũtangĩona. Nĩ ũrona biũ biũ mbeca iria mwĩ nacio. Rĩu mũndũ nĩ athiaga akarora mũhuko wake ũrĩa ũhana. So they marerwo no. Nĩ ta rĩrĩ, ũhande mbembe ĩka ĩmwe, weterere ũkagetha mbembe marori 40. Ta rĩu wa mbere mũthũrimi wa mathabu arera KRA atĩrĩrĩ na Treasury, nginya mũtirĩ mũrakinyia, mũkinyĩtie 60% ya matanya manyu ya kũngania mbia, mũcoke muongerere ningĩ maũndũ mangĩ manene. Ciume kũ? Ndĩrerire andũ na no tũgũcokera no haha ũyũ tondũ tũcindanaga nake. Twaririe haha na Hussein Dida akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ũngĩongerera magoti, kĩrĩa andũ mekaga mambaga njĩra ĩmwe gũcaria njĩra ya kũrĩra kũrĩha magoti. Two, amwe makahitha mbia magatiga kũrĩha magoti kana kũ invest, tondũ ndaramenya rũciũ gwakorwo kũhana ũguo atĩa. Thirikari ĩkanyihĩrwo nĩ mbeca. Thirigwe ta rĩu me 60%. Yeah. Ũguo nĩ mbeca ya thirikari ĩkwaga nĩ tondũ wa gũkorwo ĩrĩ over ambitious. Na mĩbango ĩngĩ ĩrarigithio na nĩ yake. Na kĩrĩa nĩ kĩra kwĩĩkĩrĩra. Auditor General aratwĩra atĩrĩ, Kamau, atĩ kĩrĩa tũronania atĩrĩ, twĩ ta thirikari tũronania atĩ ithuĩ tũtihotaga gwĩbanga wega. Nĩ Kamau, mũndũ ebangaga na kĩrĩa arona. Nĩguo. Angĩkorwo thũkũmaga ciringi 10 rĩ, mũndũ nĩ ciekagĩra mathabu, ndwĩkagĩra ciringi 20. Aone rĩu ithuĩ rĩ, tũraikara maica ma 1,000 no tũthũkũmaga 20. Ici We ingĩ can't. ciothe ikuma kũ? Araiga atĩrĩrĩ, no We are twĩkire being atĩrĩrĩ, overambitious, araiga no twĩkire atĩrĩrĩ, over-optimistic. atĩ nĩgetha tũihũrie mahoro mau wa njũrĩa cikuma kũrĩ ironania no tũkombire. Ĩĩ. Rĩu njũrie Njoroge rĩ, nĩ maiguaga auditor ũrĩa aroiga? Ta thikĩrĩria kũrerwo kũrerwo Thirikari atĩrĩrĩ, ĩno nĩ ĩrĩ matũ. There are fears that this may excite insatiable borrowing to finance annual budget in a damning assessment of the National Treasury fiscal planning. Twaga kũigua ũrĩa Auditor General Nancy Gathũngũ aroiga, tũgũtũra twĩ njara rũhĩ cia thũngũ, tũgũtũra tũthiaga rũraya gũkomba tondũ twĩna mĩbango mĩnene na tũtirĩ na ũhoti. Nĩ ta mũndũ ũrĩhagwo mũcara wa ngiri 30 nĩ arenda gũikara runda. Ũgũikara atĩa kuo? Tũthiĩ page 8. Page 8 nĩ marakara marĩa me kũrĩa Mathare na Mũkuru. Andũ nĩ maratharĩrio nyũmba kũu na nĩ kwĩrwo marĩrwo mehere. Na ti ciothe irathario. Nĩ iria ciĩ rũĩ-inĩ. Nĩ iria mũndũ ahota kũhakana. Citirathario ciothe, wahakana ndũrarĩhio. Ndĩna mũtumia wĩ haha ũretwo Susan Irũngũ. Susan Irũngũ arakorirwo nĩ andũ a thirikari. Maramwĩra madam githĩ ndũrĩ na cukuru wĩ rũĩ-inĩ? Ĩĩ. Nĩgetha tũtikamomore rĩ, tũne mirioni ĩmwe. Irũngũ ararega. Aretĩtio 1 million. Madam Susan Irũngũ aramera niĩ ndirĩ na mbia ta icio. Rute kũ? Thaa ici Njoroge ũngĩtio mirioni ĩmwe rute kũ? Ona ũrahakana nĩkĩ? Haya, nĩgetha ndagatharĩrio. Number 2, kũrĩ andũ arĩa matharĩirio na thirikari ĩkiuga nĩ kũmahe o mũndũ ngiri ikũmi. Cia kũmahigiria maitho nĩgetha ona mũndũ agĩthame. Nĩ ngwenda manjĩre kana nĩ manetwo tondũ ngathĩti ĩrathire kwĩra kora tiane mbia icio. Na amwe nĩ kũhakana marahakana. Kũratuĩka dozen of residents in Nairobi's Mukuru Kayaba slum are among victims whose names are missing. Marĩtwa nĩ mekanjirwo mamwe magĩkĩrwo ma andũ angĩ, no mabũrũri ũyũ twĩũkora mũru mũno. Njoroge nĩwona kwanja andũ aya me wathe? Na kibia twĩraga wathe ti kwĩremwo. Marathire marĩtwa mao mareherio, marekĩrwo marĩtwa ma njamba ina ithũri nene cingiuma buremu. Tondũ thirikari nĩraigire nyũmba iria ciothe ciakĩtwo rũĩ-inĩ rwa Ngong'u, rũĩ-inĩ rwa Nairobi na rũĩ rwa Mathare nĩ ikweherio, nyũmba icio nĩ igũthario nĩgetha andũ acio meherio. Na tondũ mũndũ akĩeherio nyũmba yake ĩtharĩtio rĩ, ũmenye rĩu andũ arĩa maraumia nĩ arĩa maigithĩtie na nyũmba icio. Na ũmenye andũ acio kama ndĩracokire kũmaiguĩra tha tondũ wa rĩrĩ, mũndũ ũcio akĩte nyũmba yake rũĩ-inĩ, no nĩ ahetwo approval. Na ndĩrakuonia gũkorwo wakĩte rũĩ-inĩ ũgaka structure njega ndwagĩrĩirwo gũkorwo ti kuga atĩ nĩ njũru. Bazenga aranjĩria atĩrĩ mweshimi wa Gakuya. Aranjĩria hathara ĩrĩa andũ megũthiĩ kĩanda kĩu nĩ makĩria ma ciringi bilioni igana rĩmwe. Niĩ ndĩronire mũthuri ũngĩ andũmĩire na ndikũmũgweta rĩtwa haha, arandũmĩire nyũmba yake ĩtharĩtio ĩrũĩ-inĩ na nĩ yakĩtwo wega, ĩyo ti nyũmba ĩngĩtwarwo nĩ maĩ. Kwagĩrĩire kũragĩrĩria marorio nyũmba icio cithondekerwo sewer line nĩgetha affluent ĩrĩa kana gĩko kĩrĩa gĩkuma gĩa cioro gĩcokio rũĩ rĩ, gĩtigacokio gĩko kĩrĩa kĩũru. Nĩ wona ũmomori ũyũ nĩ gacĩra karathondekirwo kaungumania. Njoroge wa Gĩthĩnji ndakwĩra Susan Irũngũ aretirio mirioni ĩmwe nĩgetha ndagatharĩrio. Ũguo korwo nĩ araneanire rĩ, cukuru yake ĩngĩrĩ o hau. Andũ arĩa me wathe marĩtwa mao marathire meheretio, kũrekĩrwo andũ mena ithũri ndungu, andũ matarĩ na thĩna wa mbia. Ũcio ũrakinyĩra ngiri ikũmi cia mũndũ mũthĩni. Haya. Andũ a Mathare ta twĩrei atĩrĩrĩ, na andũ a Mũkuru, nĩ Mũkuru ũrĩkũ? Mũkuru gwa Kaiafa. Ngiri ici ikũmi nĩ mwaneirwo. Namba itũ ya SMS nĩ 22488 na no ũthiĩ nginya harĩa YouTube page itũ ya Inooro TV twĩ hau live. Nĩgetha ũtwĩre kana ngiri ici ikũmi iraheanwo, kana we wĩ ũmwe ũrĩa ũtĩrĩtio ngiri ciake ikũmi, kana we ũmwe, kana hihi mamu wanyu, kana tata wanyu, kana mũndũ wanyu ũtĩrĩtio ngiri ikũmi tũmenye nũ. Tondũ mbia nĩcio imire, no kũratuĩka ciathire kũrĩ andũ arĩa matahutĩtio nĩ Susan gũtharia Irũngũ gũkũ. twĩre nũ ũragwĩtagia ngiri igana, mirioni ĩmwe. Rĩu ndangĩkiuga ũguo. O, ahota kuga agĩrwo ĩ. Ndũĩ rĩu ona, ndũĩ hata we no uge atĩ ng'ani uma haha nĩwe ũkũnjĩtagia. Muoyo waku wĩna bata. They demanded 1 million shillings, but I refused. Yeah. Nĩ aregire amerie ndaramane. Yeah, ona ũrute kũ? Ĩ nĩwe mirioni ĩmwe nĩ kuga atĩ atarĩ thaa ici Njoroge? Tiga ũguo, thikĩrĩria. Angĩkorwo Nona thukuru ĩno yake? maratunywo ngiri ikũmi rĩ, mirioni ĩmwe nĩyo ĩngĩoneka? Nona thukuru ĩno ya Susan Irũngũ? Nĩ ĩrahetwo certificate just the other day ya rĩrĩ, ya operation from the Ministry of Education. Thirikari yoka ĩgakũhe atĩ thukuru ĩyo yaku nĩ njega, nĩ njake wega, icoke ningĩ mũthenya ũngĩ yũke, rũciũ ningĩ yũke o thirikari o ĩyo. Eke nguongerere mbũthĩ ĩngĩ. Nginya NEMA, National Environment Management Authority, NEMA nĩ ĩrarĩ kuo na ĩramwĩra cukuru wakĩte handũ hega wĩ sawa. Kana ona ngorwo ndĩakĩtwo handũ hega rĩ, ũmĩakĩte wega. Wĩ sawa. Acoke mũndũ ũngĩ oke amwĩre atĩrĩrĩ, itinga rĩgoka hau, gaka ka, gaka, getagwo atĩa? Gacakũri. Gaka ga, gaka ga, ge ũndũ getagwo kamomo, gaka ga kũmomora, ndiramenya ũrĩa getagwo. Anga kana kwa nga. He ũndũ getagwo, Kabak nako. Gagoka na gĩoko kĩu, gaka, ũkerwo, okorwo ndũkwenda kĩhutie rehe mirioni. Na menye kagũthaga harĩa ndirica-inĩ. One, ene gĩoko gĩathiĩ gĩgĩthongaga. Susan ndũrehe mirioni. Susan nĩwonire mirioni. Susan nĩwonire, ndũrehe mirioni. Nĩwona wĩ hau gĩoko gĩgĩthiaga. Rĩu nona corruption, nona ngwĩciria Kenya thĩna ti anga ti magoti, anga nĩ corruption. Ungumania nĩguo ũkanina ũyũ bũrũri. Tũthi page 13. Corruption njũru mũno, Njoroge. Tũrĩaga irio cia mwana nginya andũ cie mbeca no Mũrang'a nĩ kwega. Kang'ata araruta wĩra mwega mũno, thengio Na gavana. Ndĩramuonire ira kũrĩa mwena wa Naikuru. Ona rũciũ twĩ nake gũkũ ũtukũ. Rũciũ ti Tuesday? Ĩĩ. Rũciũ nĩguo njũkaga ũtukũ. Ĩĩ, rũciũ nĩguo ũkaga ũtukũ. Oh, tũgakorwo na mheshimiwa Kang'ata haha. Rĩu Kang'ata kũratuĩka atĩrĩrĩ, nĩ arakinyire, nĩ arahingire kĩndũ gĩtagwo milestone. Milestone rĩrĩ nĩ makinyũkia ma gũkũngũĩra, makinyũkia ũngĩkũngũĩra. Mũrang'a mbia itirarĩo. Rĩu thaa ici rĩ, Kang'ata akĩingĩra, thirikari ya Mũrang'a yarogotaga ciringi milioni 500 mwaka. Rĩu Kang'ata nĩ araringire 1 billion. Rĩu Double. Ĩno rĩu no tũthĩnjĩre. Bilioni nĩ gũthĩnjĩrwo. Bilioni Kang'ata nĩ ĩthĩnjagĩrwo. Ĩno nĩ gũthĩnjĩrwo. Irũngũ Kang'ata okire akiumbuthũrania Mũrang'a wega, akĩngatithia na andũ arĩa maiyaga mbia kũu, akĩhinga marima marĩa mbeca cia Mũrang'a cioragĩra, agĩũka na mĩtambo ya kĩrĩu. Rĩu nĩ arakinyirie 1 billion own source. Na kĩrĩa kĩamakia gĩa Kang'ata, this is what we call frugal, na tikũmũgĩtetera nĩ ũrĩa ngathĩti yandĩkĩte, ti andũ ti igoti arongereire. Aca. Ndanongerera taxes na levies. Arekire atĩrĩrĩ, aramba araingata aici, aracoka arahinga marima mothe marĩa mbia cia Mũrang'a ciaiyagĩrwo, aracoka aroka na mĩtambo ĩno ya kĩrĩu. Koguo KRA mũtikĩrore ũrĩa nĩkĩ Kang'ata areka. Kang'ata ndanongerera a double mbeca iria kaunti yake ĩrorogota, na ndanongerera andũ magoti. Kĩrĩa eka no kũhinga hinga marima ma kũrĩa mbia iroragĩra. Njĩtĩkĩria ho hanini tu na heshima, ngũrũnge. KRA tiyo yongagĩrĩra igoti. Titio aragĩtarwo ithuĩ ndũna tũkĩrwo na ha thutha. KRA nĩ kwĩrwo ĩragwo nĩ treasury ũrĩa ĩgwĩka. I agree. Treasury nake ĩragwo nĩ ũrĩa gwĩka. Nĩ Nĩ mũmbunge wĩraga treasury ũrĩa gwĩka. Koguo nĩ ambunge mathome ũrĩa Kang'ata arekire Mũrang'a, matare treasury, treasury ĩre KRA. Gĩtũmi kĩa njuge ũguo rĩ, KRA yoka nĩ ũrĩa ĩkaga, ĩũkaga ya gũkoranga ndũrĩhĩte igoti, ĩgagũcokia mĩaka ta 20 na thutha kana 10 na thutha. Ĩko ĩhetwo hinya ũcio nĩ mbunge. Yeah. By the way, ndũkana blame mũndũ wa KRA. Aca. Andũ maragĩkaya na gũkũ bara. Tamenya ti KRA, niĩ ndĩramenyire. Nĩ ũrĩ wona tũranyua cai nao andũ a KRA. Ah, wamekuwa mabeste tio. Ndũkanamene mũndũ wa KRA. Ũcio e sawa, nĩ wĩra wake araruta, athĩtwo nĩ treasury ĩrĩa yathĩtwo nĩ mbunge. Nona mũmbunge wanyu etagwo atĩa? Mũmbunge wakwa wa gĩcagi ĩtagwo Kathoni wa Mũcomba. Ena hinya mũingĩ mũno wa ũrĩa we ũgũikara, ena hinya mũingĩ mũno wa gũtua itua. Njoroge, rũciũ rwaku rũgakorwo rũhana atĩa? KRA mũtikamamene, nĩ kwĩrwo meragwo, no ta ũrĩa mũthigari eragwo nĩ mũnene wake ratha. Rĩu ndakĩona atĩrĩrĩ, angĩkorwo basi treasury nĩ ĩkĩmenye atĩrĩrĩ, Irũngũ Kang'ata gavana wa Mũrang'a rĩ, arongereire mbeca cia iria kaunti yonganagia kuma ngiri magana milioni 500 nginya bilioni 1 atekuongerera andũ mũrigo wa igoti kana ma licenses. In fact, andũ arĩa mathiaga gũthiĩ nja gũthoma ũndũ gwĩtagwo atĩa? Benchmarking. Bench one benchmarking, ambunge rĩu magĩrĩirwo mathiĩ Mũrang'a benchmarking. Tũtirakĩna tũrona mbica ya Irũngũ Kang'ata na Speaker Johnson Mukuha mena andũ a kuma bũrũri wa Eswatini. Na imagine andũ maimĩte Eswatini magoka gũthoma Mũrang'a, no gwitũ manga marĩ kũ nĩkũ marĩ makĩingatwo anga Rwanda. Ti gwitũ. Haya, rĩu rĩ, Kang'ata he maũndũ mangĩ okĩte namo. Kang'ata kĩa nona Kang'ata kĩa nĩ okĩte na nyamũ ĩngĩ arathaĩrĩra mũrĩmi, ĩtagwo Ĩretwo rĩrĩ ĩno yake, reke ndĩmĩrore. Thaĩrĩra ya mũrĩmi. Thaĩrĩra ĩrerwo rĩrĩ, ĩretwo subsidy Inua Mkulima. Inua Mkulima. Ĩĩ, Inua Mkulima. Basarĩ. Ĩĩ, basarĩ ndamĩona. Ciana 42,000 Mũrang'a inyuaga ũcũrũ. Rĩu nĩ hĩndĩ nĩ cũrũ maranyua makĩroragĩra. Manyuaga ũcũrũ rũcinĩ Rĩu no igua na mbeca ici- itumbĩ. Nona mbeca ici arathondekire. Na itumbĩ. Mbeca ici arathondekire rĩ, cigũthondeka nyamũ iretwo smart city. One. Smart city nĩ kuga taũni ĩgakoragwo smart, ĩna maũndũ mothe marĩa magĩrĩire. Ĩgaikara ta taũni theru, tondũ ndũraigua ndakũria rwĩmbo rwa Cinda gĩkombe rĩtagwo rũrarika rwĩtagwo Kandara. Tondũ Kandara no igua ũrĩa yarĩ na itonga igĩrĩ tu. Rĩu ĩgakorwo atĩ angorwo nĩ taũni, angorwo nĩ tayo Kandara kana taũni o yothe rĩ, ĩgakorwo ĩna thitima, ĩna maĩ, ĩna kĩndũ kĩretwo tarmac roads, Barabara ĩcoke ĩkorwo cia na rami. drainage na sewer. Kang'ata gavana wa Murang'a nĩ aracokia ngatho, akuga tiwe wika ũrutĩte wĩra ũyũ, arutĩte wĩra ũyũ hamwe na andũ ake metagwo CECs, akaruta wĩra ũyũ na chief officers, nĩ arutĩte wĩra na sub county revenue officers, market workers na parking teams othe, akamacokeria ngatho amu marutĩte wĩra ũyũ me hamwe. Murang'a ĩkongerera kuma ciringi milioni 500 nginya ciringi bilioni 1. Ndikwenda gũcoka thutha, ndiendete kũririkana ma tene mũno ĩ, no mbeca icio ciathiaga kũ tene? Tathi page ya mũico nĩgetha ngũcokerie tondũ twarĩkia kana he kĩndũ kĩngĩ ũkwendete? Nĩngwenda tuone mbica ya page 15. Sawa, ũcoka ũnjĩre back page tũrĩkie nayo. Ĩ, nĩ tũgũthiĩ ho page 15. Ndĩrenda tuone mbica ya ũrĩmi. Na ndinaneo marigũ nĩ mũndũ ũrĩa waku. Ũrĩa etagwo Inspector Kimiti. Ah, he did not Irigũ rĩa deliver. panga uzazi. Ndinamuona handũ. Mũtinona na handũ? Aha, Ah, ndana korathiĩte deliver. incognito. Aca, gwa twakĩrĩ na kĩrĩa. No ĩna msafara ũngĩ akĩonekire thirikari gũkĩmenya nĩ ũkire kũu. Ah, gũtirĩ mũndũ twarĩ ndarĩ Kĩrĩnyaga Saturday, kwoguo no akorirwo aheanire empty promise. Kimiti, tondũ to Inspector Kimiti ũcio nĩ mũthuri mwĩhokeku, ndangĩhenania, koguo nĩ njũĩ nĩ ũgũkinyĩrwo nĩ Ndinauga indo icio. kũhenania, ndauga empty promise. Haya, tũngĩthiĩ page 15 ĩyo wanjĩra. Ma nĩ marigũ. Nĩ ũĩ thoko ya Kangemi? Ĩ. Ũngĩthiĩ thoko ya Kangemi he indo nyingĩ mũno ciendagio kuo. Maya nĩ marigũ, Njoroge, marĩa na nĩ mega ĩ. Maya nĩ marĩa makũruga i. Ĩ, maya nĩ ma kũruga. Ũngĩrĩa makimĩtwo rĩ, nĩ irio ciateithagia mwĩrĩ mũno. Rĩu haha ndĩna Brian Kĩnyua na Tiriza wa Ngari, nĩ waya ũrona haha magĩcoti marigũ, no nĩ marakaya mwaraho kũrĩa mĩgũnda-inĩ nĩ ũthũkĩtie ũgethi wa marigũ, na nĩ marigũ nĩ mabuthaga. Nĩ maingĩ mũno, nĩ maingĩ mũno. Nĩ maingĩ mũno. Na rĩu nĩ marathũkĩra kũrĩa mĩgũnda-inĩ, magakorwo nĩ marabutha mũno. Tũthiĩ back page. Tũthiĩ back page. Nĩ timu itũ ya airĩtu anini, airĩtu anini metagwo Starlet, Harambee Junior Starlets. Aya nĩ marathaka, nĩ marenda gũcaria mbĩtĩka, nĩ maracaria mweke wa gũthaka mbĩtĩka-inĩ cia World Cup cia athaki iria igakorwo kũrĩa bũrũri-inĩ wa Dominican Republic kuma October. Na ngucanio ĩno marathakire na bũrũri wa Burundi kũrĩa marathakĩra kũrĩa Addis Ababa, kĩharo gĩtagwo Abebe Bikila, Abebe Bikila. Marahota ngucanio ya raundi ya mbere na bao 3-0. Rĩu ũmenye maroka ũmũthĩ na megũthiĩ trials kũrĩa Nyayo Stadium, stadium, at the stadium, stadion hotel, stadion, sorry. Na ũyũ nĩ ũhotani mũnene mũno kũrĩ timu ĩno ya itũ ya airĩtu. Mangĩtia mahote ngucanio ya gũcokanĩra na makĩria kana mathiĩ draw, airĩtu aitũ nĩ magathiĩ mbĩtĩka cia World Cup cia under 17. Na ũmenye wega wa mbĩtĩka cia under 17 nĩguo agathakĩra mĩtago wa Messi now, nĩgetha makinye nginya gũkahota World Cup nene mambĩrĩrie na kũhota under 17. It's a very very big step kũrĩ airĩtu aitũ, na tũkera our ladies, our young girls, hongera wana starlets. Asante, good. Tukinye hau tũgĩcokereria tũrore The Standard ĩrĩa ĩrauga mũmbunge waku arĩ handũ haceke ahĩtũkie no bajeti tuongererwo magoti, amenye kũrĩa arĩinũkaga. Aga kũhĩtũkia, thirikari ihare. Nĩguo. Good, twacoka rĩera-inĩ. Nĩ wega mũno, nĩ twacokanĩra. Nĩ ngwĩroragĩra andũ ũrĩa marandĩka harĩa na nĩ marakena. Andũ nĩ marakena nĩ ũrĩa ngathĩti irataũrwo, na ithuĩ mwĩroreri tũkwĩraga, ithuĩ tũrakwĩra ũrĩa kũrĩ, kana nĩ popular kana ti popular, how things are. Na ũrĩa ciandĩkĩtwo. Na tũgatenderia iria ibatiĩ gũtenderio. Na imwe tũkanokoreria. Na imwe tũkaunĩra maitho. Ya, kwĩ imwe rĩngĩ tũngĩona ndeto citarateithia mũno rĩ, na ti kuga atĩ itirateithia, no citirĩ na ũteithio kũrĩ andũ aingĩ rĩ, no icio nĩ twambaga kũrĩra kidogo. Anyway, reke Itiraguna rũrĩrĩ. Ĩ, kana itiraguna andũ aingĩ etago. Tũthiĩ The ngathĩti-inĩ. Standard. Ĩ, ĩratwĩra na nĩ ũkwĩrĩte, nĩ ũgũtwĩrĩte ũhoro wa mũmbunge mwĩroreri. Mũmbunge waku tambe ũmenye nĩ ũmũĩ na meciria maku, ũmenye e thĩna-inĩ, e thiota-inĩ, ararigwo atĩrĩrĩ, egwĩka atĩa, tondũ thirikari nĩ ĩrenda ahĩtũkie watho wa mbunge, watho wa kĩgĩna, nake mwananchi aramwĩra ndũkahĩtũkie. So rĩu maragerera handũ haceke mũno. Boss ya mũmbunge nũ? Agĩrĩirwo kũrĩ mwananchi. Mũmbunge andĩkĩtwo nĩ ithuĩ mũingĩ. Na ithuĩ twathurire mũndũ ũcio twĩtaga mheshimiwa, ĩtiguo ũguo abatiĩ kũigua ũ. No mũmbunge wa mũmbunge Kimani Kuria rĩ, KK wa kũrĩa kũrĩtagwo Molo nĩwe rĩ, ũrehete ũhoro ũyũ. Arega atĩrĩrĩ, "I want to assure Kenyans," tathoma. Nĩ ngwenda kũhe mwĩhoko wa Kenya "that will make the best decisions." atĩ tũgũtua matua marĩa mega biũ matarĩ matuo kũndũ kũngĩ thĩinĩ wa thĩ. "We do not want to export our jobs." Tũtirenda kũruta mawĩra Kenya tũmatware nja. "We need to align our policies." Kĩrĩa tũrenda gwĩka rĩ, nĩ gũthondeka mĩtaratara ĩtwarane na mawĩra marĩa manene ta manufacturing na pharmaceuticals, dawa. Njoroge, Mwananchi aroiga atia? Mwananchi araiga atiriri, ona watuongerera kamũrigo kangĩ rĩ, already ũrĩa twĩnaguo nĩ ũtũnogetie. Ground ĩroiga nĩ nogu. Ũngĩtuongerera kaũndũ kangĩ igũrũ rĩ, nĩ gũtũnina. Mwananchi ahana nyũngũ ĩratherũka. Mena ũru mũingĩ. Nyũngũ ĩngĩtherũka mũno ĩkaga atĩa? Ĩikagia mĩrukĩ. Yeah. Na nĩ gũgũcina. Na nĩ ĩgũikia ngunĩko ĩno. Na ikia ngunĩko nĩ tũkũhĩa ithuothe. Yeah. Mwananchi ahana gĩtheri gĩgĩtherũka na nĩ gĩkunĩkanie biũ. No kĩrĩikia ĩyo ngunĩko. Mwananchi arauga atĩrĩrĩ, akorwo ndirahĩtia tondũ ndĩrarĩ ground, ndĩrarĩ gĩcagi, village. Ndĩ village mwananchi aranjĩria nĩ mũnogu, nĩ mũhũmu kũrĩa village. No anga hihi gũkũ taũni maikaire wega. Kwanyu nĩ taũni? Aca, gwitũ nĩ gĩcagi. Oh. Ona niĩ ndĩ village, nyumĩte gĩcagi na nĩ anogu, nĩ ahũmu. Kũrĩa gĩcagi andũ nĩ anogu. Taũni hihi no anga kuo maikaire wega. Ndigwĩciria. Andũ othe nĩ marakaya. Andũ aingĩ nĩ mareka atĩa? Nĩ maranegena. Nĩ marakaya. Andũ aingĩ nĩ marakaya na mena thĩna. Ũguo mũndũ ũrĩa wĩna hinya wa gũtwehereria ruo rũrũ nĩ mũmbunge. Tondũ mũmbunge no arege. No matihana kũrega aya mekuo. Ta rũgama page 2. Nama nama nĩ ndarĩ. No arikana ndeto ciaragio. Rũgama page 2. Oh, okay. Kũratuĩka atĩrĩ, ministry ya gĩthomo rĩ, nĩ ĩratwĩra atĩ kwĩna mathĩna maragomera ciana citũ ciĩ thukuru. Ciana citũ tene tũtiraciragia atĩ ũhoro wa ũcenjia wa rĩera nĩ ũci affectaga, Climate change. Ciana citũ tiraciragia atĩ ciana citũ nĩ igũmagĩrwo nĩ ũritũ wa meciria ciĩ thukuru. Na kĩndũ kĩngĩ kĩretwo cyber crime nĩ iroka, nĩ maũndũ merũ meyumĩrĩtie maragia ciana citũ ciĩ thukuru. No ũhoro wa ũnyui wa ndawa, ũnyui wa njohi, ndawa cia kũrebia na kũhũthĩra ndawa ũru, ũhoro wa HIV, ũhoro wa insecurity, extremism na radicalization, nĩ mathĩna makoretwo makĩgia ciana citũ. Koguo mwana waku rĩrĩa thukuru nĩ ũgaikara ũkĩroraga mathĩna maya mangĩmũkora na njĩra ĩhana atĩa. Aya. No nĩ nguonete page 3, no ũhoro ũcio nĩ wa kĩeha mũno, ndarigwo tũhingĩre maitho. Page 3 rĩ, page 3 ciunĩre ritho. Icio tunĩre ritho, nĩ ndeto igũtũma andũ marakare makĩria. Nĩ ũndũ wa mathaa. Ona gũcitarĩria nĩ kũritũ. Nĩ kana kanini kanyitĩte kana kanini kĩa hinya, koguo nĩ ndũkoria nĩkĩ ti kũrĩa tũrorĩra, no nĩ ũhoro tara nĩ wa mwana ũmwe. Page 6 harĩa kĩanda rĩ, ndĩrenda twarĩrĩrie mũrĩmi wa ngũkũ. Mũrĩmi wa ngũkũ matongoretio nĩ Mũnyambu wa Kiambu. Ti akeni. Watho ũyũ Njoroge ũgũikĩrio kura rĩ, Nyambu ngaitwo heshimiwa rĩ, ũroiga atĩrĩrĩ, Kenya gwĩtĩkĩrio kũrehagwo matumbĩ matarĩ ma jogoo. Matumbĩ ma rũhuho. Non fertilized. Nĩ matumbĩ ma metagwo ma rũhuho. Rĩu matumbĩ mau maiyũrio gũkũ biũ, nĩguo watho ũyũ ũroiga, maiyũrio gũkũ na marori na maturera na kila kitu. Matumbĩ marogotwo Afrika yothe. Madampo Kenya. Marehwo Kenya. Tondũ Kenya rĩ, nĩ kwa mwĩyenderi. Gũtirĩ watho. Kenya tũtirĩ na arĩmi a ngũkũ, tũtirĩ na arĩmi a matumbĩ Kenya. Matumbĩ marogotwo Afrika yothe. Monganio guothe guothe makĩũkaga gũitĩrĩrwo gũkũ. Tondũ gũkũ gũtirĩ rĩrĩ, arĩmi, kana korwo arĩmi mekuo matirĩ mũmũteteri. Njoroge wa Gĩthĩnji, believe you me. Twĩna gathĩna kamwe kamau. Wona matumbĩ maya moka Kenya, nĩ twathira. He thĩna ũmwe tũkoragwo naguo Nĩ twaga bũrũri wa mbeca. he thĩna ũmwe tũkoragwo naguo bũrũri wa Kenya, na ndiramenya ũrĩa tũgwĩka kana nĩ thirikari ĩgwĩka kĩndũ gĩtagwo incentivizing. Incentivizing nĩ kũhe andũ rĩrĩ kaũndũ ga gũtũma mende. Tũ importaga 60% of the raw materials iria ithondekaga irio cia ngũkũ. Nĩ wanyita? Kana irio cia mahiũ. 60% tũtikũragia gũkũ, nĩ kũgũra, nĩ tũthiaga kũgũra na nja. Twakora neighbor ugaga kwa jirani kwa ungua. Atwendagĩria indo icio goro mũno. Angorwo nĩ sunflower, angorwo nĩ tũnyamũ, tũndũ twĩho tũhana tũomena, mũndũ ũkũririkana kanyamũ kau kahana omena getagwo atĩa, he ũndũ getagwo. Tũu tuothe nginya Miss Jam tũgĩraga, Miss Jam ya gũthondeka irio cia ng'ombe na cia ngũkũ rĩ, tũgĩraga ta Uganda. Rĩu rĩ, ndĩna mũthuri ũgwĩtwo Joe Karuri. Joe Karuri nĩ chairman wa Association of Kenya Feed Manufacturers. Arauga korwo no tũrĩme GMO. Ai, GMO cia material cio, raw material cia gũthondeka irio cia ngũkũ. GMO products ti njũru. Because, no igua kwa jirani kwa kwa ungua twendagĩrio goro. Aya, gũkũ nakuo tũtirĩ na ũhoti ũcio mũnene wa gwĩka atĩ. Ndĩrona kiuga atĩ revisited the debate on GMO products, noting that the continued ban was hurting farmers and consumers through high cost of production and prices. Nĩguo ndĩroria atĩrĩrĩ, angĩkorwo tũronire tũrerirwo atĩrĩrĩ, wathiĩ rũraya US rĩ, irio cia GMO ciĩ raithi gũkĩra cia organic. Koguo rĩ, angĩkorwo kĩndũ kĩna raithi nĩ kĩega? Ĩĩ, kũratuĩka nĩ njega GMO, Haya. rĩu ndikũmĩhũra rĩngĩ. Rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ, Kenya import key feed manufacturing ingredients. Indo iria tũgũraga icio ndakwĩra, tũgũraga soya bean, soy bean, ĩtagwo soy bean. Tuka, soy bean meal na yellow maize that had have protein rich feeds, thus increasing productivity. Yeah, ti indo njũru. Tũtigĩkũria indo icio, thirikari ndĩgĩtũhe, ndĩkiuge atĩrĩrĩ, mũndũ wothe ũrĩkũragia soya bean rĩ, mũndũ wothe ũrĩkũragia yellow maize rĩ, nĩ ekũheo incentives nĩgetha tũtige kũgũraga indo icio na nja. Ũguo nĩguo Karũri aroiga na kĩama gĩake, amu tũngĩaga gwĩka ũguo, twĩtĩkĩrie mabũrũri maya marehe matumbĩ gũkũ, ũmenye kwao marĩmaga na njĩra hũthũ mũno. Ta rĩu kũrĩma matumbĩ Uganda nĩ ũndũ mũhũthũ mũno, na Tanzania na Nĩkĩ Zambia mekĩte na nacio matirĩ Malawi. na GMO? Bũrũri wao ndũrĩ magoti ta maya me gũkũ kwanyu. That is it. Ya bũrũri wao ndũrĩ goro maũndũ. Nĩ ithuĩ rĩu tũracindana na Amerika. Tũrenda kũhĩtũka Amerika Kenya. Na tũtingĩmĩhĩtũka. No tũmĩhĩtũka. Tũthi page 17. Tũramĩhĩtũka na mĩaka ĩno 10. Tũrenda gũtuĩka super power. Page 17, Kenya ĩrenda gũtuĩka super power. Nĩkĩo- Tũganwo nũ? Page 17 tũrĩkie. Boni Khalwale wa Kakamega. To gwitũ kwĩna ngũĩ. No ũyũ nĩ mwakĩrĩria nake. Tokĩrĩma-inĩ mwĩroreri, by the way. Mwakĩrĩria wa ngũĩ. Rĩu nĩ araingĩrire tawe. Tawe team. Tawe ĩrĩa ya gavana Natembeya. Rĩu nona nĩ kwagĩa na kũrĩa kwa Mulembe Nation, nakuo nĩ kwagĩa na kambĩ igĩrĩ. Arahũra Wetangula na Mudavadi. Wetangula na Mudavadi marĩ nĩ ithuĩ ndwarikana nginya Wetangula nĩ arĩtĩte MCA othe a mwena ũcio macemanie. Rĩu bũrũri ũcio wĩna kambĩ ithatũ. Kwĩna kambĩ ya tawe, kwĩna ya Wetangula na ya Musalia Mudavadi. Boni Khalwale araugire Wetangula arathiĩ akaiya indo cia Kakamega agatwara Bungoma. Na akĩingĩra tawe rĩ, araingĩra nĩkĩ? "I will join the new crop of young politicians from the region who want to unseat the duo as western political kingpins." Kingpins. Atĩ andũ aya erĩ, mũndũ ũgwĩtwo Wetangula na Musalia, gũtirĩ ũndũ mekĩte gũteithia rũrĩrĩ rwa Baruya. Nĩo meyethagĩra, nĩ andũ selfish. Bũrũri ũcio wa Mulembe ũraiga atĩ nĩ ũrenda kũrehe ũtongoria mwerũ wa andũ ethĩ. Aya nĩ atĩ nĩ akũrũ. Aya nĩ makũra, nĩ maitĩka. These are young politicians. Na andũ aya akũrũ, Njoroge, no meyethagĩra, methagĩra o na mĩhĩrĩga yao na nyũmba ciao, matiĩciragia ũhoro wa rũrĩrĩ rwa Baruya. Nĩkĩo Boni Khalwale aingĩra tawe. I only have a problem na kũlĩbwo andũ akũrũ kana andũ ethĩ, tondũ angorwo mũndũ nĩ mwega na nĩ akinyanĩirie ikĩro cia gũtongoria rĩ, nĩ atongoria irrespective of your age. No anyita i Tũrĩkie no na- kuga atĩ maramehia tondũ nĩ akũrũ rĩ, ah, that's not wrong, that's not right. Tũrĩkie na page 18, Kĩrĩnyaga man case. Kwĩna itũra rĩretwo Mũgamba Ciũra, rĩ kũrĩa Mwea East. Gũtiraikarĩka nĩ ngĩma na nũgũ o ũrĩa ũrĩciĩta. Ĩĩ, na nĩ injaganu mũno tondũ cirorũra irariũnga gĩcagi kĩu gĩothe, ikĩrĩaga kĩrĩa gĩothe kĩ mũgũnda. Na ciingĩra mũgũnda citigagia mbembe, marigũ, makorobia, ngwacĩ na irio ingĩ. Na itirĩ thoni nũgũ ici, ciĩkĩrĩirwo mascarecrow na itiraona tarĩ ũndũ, nĩ ciamenyire scarecrow ti mũndũ. Niĩ kĩrĩa kĩmakagia kĩa nũgũ, na mũnjĩre mwĩroreri, nĩkĩ gĩtũmaga nũgũ ĩrege gwĩtigĩra atumia? Tondũ rĩu atumia marabocwo gwĩkĩra mĩbuto kũrĩa Kĩrĩnyaga. Tondũ yona mũndũ ena skati ndĩngĩũra, ĩng'athagia kũng'athio, no ĩmũhũre rũhĩ. Ona ĩkĩikagĩria mũtumia mahiga, ona kũmwenyeria. Nĩ ũrĩ wona kĩnũgũ kĩa gĩcamba kĩa nũgũ kĩguthũrĩte mũtumia? Kwĩna nũgũ ciĩna ũcamba. They are bolder that they are even throwing stones and chasing women from their farms. Ah, nĩ ndamenya nĩkĩ mbembe irakũra ũru Kĩrĩnyaga. They bought fake fertilizer. Nona fertilizer no tũroigaga yaitĩrĩirwo Kĩrĩnyaga. Rĩu nacio ngĩma nĩ cioka. Kabebe kau kamwe ndakũra karaciarwo Kĩrĩnyaga nĩko kararĩo nĩ ngĩma. No nĩ kĩrĩa kĩamakia nĩ atĩ nũgũ nginya nĩ iraikĩria atumia mahiga. Na nĩkĩ gĩtũmaga nũgũ ĩrege gwĩtigĩra atumia, by the way? No twĩrirwo nĩ ataaramu a mahiũ a nyamũ. Tũkinyie hau nĩgetha nguthũke rari Mheshimiwa Joseph Karicwe gũkũ, tũcire cia andũ ethĩ na ũhoro wĩgiĩ ũtongoria. Kana wĩna ndũmĩrĩri wona hau? Andũ aingĩ nĩ maraiga atĩrĩrĩ, tondũ no ndoraga no wega gũikia ritho rĩa commentaries na comments iria tarĩu twĩnacio harĩa YouTube channel. Nĩ ũraigua andũ makiuga atĩrĩrĩ, ona ngorwo KRA basi nĩ kĩhetwo rũtha nĩ igoti rĩa kana nĩ ĩkaheo rũtha nĩ ambunge rĩ, njĩra ĩrĩa maroka gwĩtia andũ mbeca nacio nayo kũrĩa macinani rĩ, nĩ nditũ mũno, nĩ ĩratũma nginya mũndũ akona no either ũkĩhinge biacara kana ũkarigwo gũkĩrora nakũ. Oyanai mũrĩ ta ahũri a biacara, na ndeciria nĩ mũrĩ ciama, nĩkĩo mũrerwo mũnyitane, muoyane, mũkore mũmbunge wanyu, mũmwĩre KRA gũkũ tuge akorwo nĩ Gwitũ Kiambu Kiambu, taũni, mũkore mheshimiwa, mũmwe petition. Nĩkĩo mũrerwo mũnyitane. Tũraiga Mbara ici atĩ- mũtingĩrũa na mũhotane mũtanyitanĩte. Kĩa mũico, no KRA basi ndĩgĩkĩgue yakora ndũrĩhĩte igoti rĩ, ĩgakwĩra kuma ũmũthĩ nĩ ĩrenda wanjie kũrĩha. Ithuĩ ndona irũgaga ta thiĩ Mũrang'a, akora ndarakũria na kũu thutha ũrĩa ũrekaga from now going forward. Watho ũhete KRA hinya ũigana atĩa? Those are the questions. Tondũ mũKRA ahũthĩraga watho, watho ũrĩa ũhĩtũkagio nĩ mũmbunge. KRA Nĩũcokaga na thutha. The question is that angĩkorwo ndanyitwo ũmũthĩ rĩ, nĩ ngũcokio mĩaka ya na thutha? Angĩkorwo watho ũrauga ũcokio thutha kuma rĩrĩa waciarirwo, nĩ ũgũcokio. Watho mahũthĩraga watho ti kwĩra meĩraga. Mũndũ akeĩre Njoroge ti kwĩra, nĩ watho ũrĩa wahĩtũkirio nĩ UMP. Tũrĩkĩrie hau nĩgetha niĩ 2:30 ngorwo na mũndũ ũgwĩtwo Joseph Kinyanjui, pastor, tũkĩrora ũhoro wa kwĩyũmia hĩndĩ ĩrĩa kwĩna moritũ. Tũgĩthiĩ rari rĩ, he ndeto ngwenda gũtĩtĩrithia haha. Ndinona twacikua na ũritũ ũrĩa wagĩrĩire, ndeto cia mũrĩmi wa ngũkũ. Ici nĩ ikwario. Nĩ ikwario. Ũmenye mĩciĩ mĩingĩ gũkũ wonaga gũkũ gĩkũyũ-inĩ nĩ tũgũkũ. Kienyeji na cia matumbĩ. Nĩ Na cia nyama. Nĩ tũgũkũ tũu tũtũirie mĩciĩ ĩno mũrona. Yes, it's a- Rĩu nĩ mwauga mũkũngũrũria matumbĩ mothe Afrika marehwo Kenya, tũcoke tũrone nako tũthomithi ciana ici nakĩ na mwerwo mũnyitane. Ah, ti ta mũigua tũthiĩ rari. Thank you.